amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Rwĩmbo nĩ Paũlũ oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo, kana rũgetwo gĩthima. Na ũtheri ũrĩa woimĩrĩire Paũlũ nĩguo watũmire nginya agacenjia rĩtwa, akĩgarũrĩrwo mũikarĩre ũrĩa aikaraga wa gũtũũra ohetwo cioho cia ndaimono. Na ũtheri ũcio noguo wamũgarũrĩire nginya maitho, akĩambĩrĩria kuona wega wa Ngai. Ũtheri ũcio noguo wamũgarũrĩire mũiguĩre, tondũ nĩguo wamũgarũrĩire matũ, akĩambĩrĩria kũigua Ngai. Moko make marĩa maitaga thakame na marĩa moraganaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩambĩrĩria kwambararĩria andũ nĩgetha mahonoke na merire na mahonio. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ, nĩtũranĩtwo mũno, no nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa Ngai, na nĩrĩo rĩatũkinyĩrĩra wega tũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ, na nĩndĩramenya Ngai witũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa aharĩrĩirie. Tũriganĩte na inyuĩ kiumia gĩthiru, na Ngai nĩ njũĩ nĩ amũmenyereire, na Ngai nĩ njũĩ nĩ amwĩkĩte wega, na nĩ njũĩ mwĩna wega wa Ngai na thayũ wa Ngai, na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai, na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wakorwo twĩ hamwe nawe njĩra amen, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, na nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Thayũ nĩ wa Ngai, gĩkeno nĩ kĩa Ngai, ũhotani nĩ wa Ngai, ona hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Ngai witũ. Tũkwamba kũhoya na nĩgetha tũrie rũtha, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, niĩ hamwe nawe tũtungate Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩndagũtĩĩa na ndagũkumia we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩndagũtĩĩa mũno na nĩndakwambararia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtigana na andũ aku na gũcoka kuonana rĩngĩ nĩ kĩama gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndetie hinya na ũtugi wa matu-inĩ, nĩgetha kĩrĩa ũharĩrĩirie andũ aku ũgĩkĩre rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, na nĩgetha hote kũmanengera kiumanĩte na kũrĩ we. Igũrũ Ngai kĩgongona kĩa ma rĩtũrĩte rĩkwambararĩtie na rĩkũgocete. Thĩ ĩno ona ya kũnyarara nowe mwene yo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũharĩrĩirie kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, wĩgocithie naguo. Hinya ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũhũthĩra nĩ waku kuma harĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩndanyiha nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria rĩngĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, channel-inĩ ya YouTube na Facebook. Twĩ moko-inĩ maku na ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. We ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Tũhotanĩre ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndĩrenda kũigua mawĩko maku marĩa wĩkĩte, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na maũira maingĩ matũrigicĩirie na tũiguĩte na matũ maitũ. Mangĩ magatũgegia na magatũmakia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtiroĩ nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgeganio ũũ, ona tũtiroĩ nĩ ũtuganaga ũũ, tũtiroĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku ũũ, tũtiroĩ nĩ ũringaga ciama ũũ Jehova, no nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ tuonete wĩ Ngai mwena witũ, wĩ Ngai wa ũhotani, wĩ Ngai wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Mwathani, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ũrutani ũrĩa ngũrutana reke ũkorwo nĩ waku no kũgocithie. Ndahoya Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩakwa, akĩnduta na agĩthomithia maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na ũtaũku wa thĩiniĩ mũno. Na nĩgetha andũ aku maigua mũgambo waku Ngai kĩgongona kĩa ma makuhĩrĩrie kĩgongona kĩa ma, makuhĩrĩrie kiugo gĩkĩ na magĩtĩkie na magĩtĩkĩre, nĩgetha kĩmakũre na kĩmarute gĩgatũma matũre muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũbango wa Saitani ndũrarĩ tuonane na andũ aya rĩngĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũbango wa Saitani angĩũrio tũngĩrĩka bũrũri-inĩ ithuothe tũthikĩtwo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, ũrĩa ngwĩta Ngai wakwa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake, ũrĩa ahotanĩire meciria maya makwa na ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhe thayũ, nĩ thengiũ nĩ kũhe gĩkeno.
nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ ndũcenjagia. Ndeiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩtĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ũgwĩka maũndũ manene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake, na Ngai amũteithie na mũtũre kiugo-inĩ gĩake, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, na menyete thĩ ĩno twĩkuo gwa kahinda kanini, na menyete thĩ ĩno tũtiĩtũra, kũrĩa tũgũtũra nĩ matu-inĩ tene na tene. Thĩ ĩno nĩ wĩhũragwo mbara nĩ tondũ wa kũremera Ngai. Kũrĩa tũrĩ nĩkuo gũitagwo mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Thĩ ĩno nĩ werekagĩrĩrio kĩguũ gĩgathereria andũ, nuhua gaka thabina na andũ makahonokera kuo. Ngai ũyũ ndarĩ aga handũ ha kũhonokeria andũ ake. Ngai ũyũ ndarĩ aga handũ ha gũtharĩra andũ ake. Ngai ũyũ ndarĩ aga kũgitĩra mũndũ wake mũthingu, nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ Ngai mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũthingu. Tũtanathiĩ na mbere na tũtanaingĩra ũhoro-inĩ witũ ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, nĩ ndĩrona harĩa mwena-inĩ wa live Facebook nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Blessed Son, ikũrũka biũ nĩgetha tuone harĩa mambĩrĩirie, na niĩ nĩ ndamwĩra karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani, na mũigue mwĩna hinya wa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai athagathagĩte, na nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai arĩtie, na maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie. Jesu amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũrakoretwo tũtarĩ kuo kiumia kĩu gĩthiru, no tũrarĩ na maũndũ tũrageragia gũthondeka, na maũndũ mothe nĩ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na maũndũ me mega nĩ wega kuga nĩ mega, maũndũ mahotanĩirwo nĩ Ngai nĩ wega kuga nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai, hinya wa Ngai wonekanĩte nĩ wega kuga nĩ wonekanĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa Ngai atwĩkĩire, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matũhoeire, andũ arĩa matũnyitĩrĩire, andũ arĩa marũgamĩte na wĩra wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, na rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩririkanĩtwo nĩ Ngai mũtũra muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhũthĩra paybill namba itũ, nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhũthĩra thimũ citũ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndĩ mwena-inĩ wa Facebook fan page yakwa nĩyo Mr. Jega, Bishop John Gĩthirĩ. Twambĩrĩrie harĩa rũgongo, na ndĩretĩkia Ngai witũ mahoya na Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime mũno. Welcome Bishop, the team and congregation. Happy to see you again. Amen. Blessed Son. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Cabs Karo Cabs nĩ ndakuona. Betty Maina nĩ ndakuona. Blessed Son nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno. Betty Maina no ndakuona. Wambui Evantas nimekuona. Mungu akubariki sana. Nancy Kungu, God bless you. Ngai amũrathime mũno. Betty Maina, Ngai amũrathime mũno. Beckme Simon, Ngai akũrathime. Welcome back Bishop, tune in. Ngai akũrathime mũno. Martin Kariuki, atĩ ũcio nake roiga tuma nawe gaturi kũrĩa Boston, tuma nawe Boston, Massachusetts. Once again tuned in. Mũrathimwo na Manyari, Ngai akũrathime mũno na Ngai akũgitĩre na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Susan Mũirũrĩ, Ngai akũrathime. Siku Njoroge, Ngai akũrathime. Mĩrĩkĩirũ, I'm tuned Qatar, Ngai akũrathime mũno. Esewa Inaina, watching from Saudi Arabia, uko tuned, Ngai akũrathime mũno. Losa, amen, Ngai akũrathime. Lecho Waringa, Ngai akũrathime. Uroiga amen, amen. Blessed Son, Mĩrĩkĩirũ, amen. Nancy Kungu, Veronica Karumba, Ngai akũrathime mũno. Wambui Evantas, Mĩrĩkĩirũ, Ngai akũrathime. Siko Disho, amen. Welcome Bishop. Joyce Mugoiri, amen. Martin Kariuki, amen. Boston kuma kũrĩa Boston, Massachusetts, God bless you. Tena mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a Junior Paul, tuned well at Gĩthũngũri Kenya. Bishop, tũrathimwo biũ, Ngai akuongerere piũ, tũrathimagwo
tuhoere biũ ngoro iria cinamĩte ta yakwa ĩinamũke thanks. Ngai ngoro yaku ĩroinamũka Paul Ng'ang'a, na Ngai witũ arogũtirĩra gĩthithi gĩa tha, na Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro ĩno yaku ĩiname Ngai witũ arogĩthengia mbere yaku ũtige gũkĩona na gũgĩciria. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nice Hope Mushiri, Praise God Church of Christ, good evening, God bless you. Alice Dai Jerry, Ngai akũrathime, ũkoiga wĩ tuned, wĩ mwena wa Umoja. Mary Keiro ũkoiga amen. Esther Kariuki ũkoiga amen. Alice Mukuhi ũkoiga amen. Dama Jeff amen. Cabs Carol Cabs ũyũ rĩngĩ. Becky May Simon, Virginia wa Maji, Mary Keiro, Wambui Evantas, Susan Muiruri, Ngai akũrathime. Monica Nyambura wĩ kũrĩa Comarox, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũciĩtwo Monica Nyambura ta my sister in law. Pauline Gĩtonga ũkoiga amen amen amen, Ngai akũrathime mũno. Na Susan Muiruri, ngumo na ugoci nĩ cia Ngai. Siwainaina amen. Kesia Karanja, karibu sana Bishop pamoja South B. Ngai akũrathime mũno. Esther Kariuki wĩ kũrĩa Georgia Atlanta, Esther Kariuki, God bless you. Agineta Mbũrũ na marĩtwa mangĩ wakĩigua tũgĩtamũka ũrĩa gũtarĩ tarĩ Agineta kana nĩ Agineta, ũkamenya tũrĩ Agĩkũyũ. Pronunciation itũ nĩ ĩkoragwo ĩ honoku na ĩ njega, nĩ tondũ niĩ ndiugaga nĩ njũru, nĩ tondũ nĩyo Ngai atũhete. Mwathani arogocwo. Mary Keiro ũkoiga amen, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Cabs Carol Cabs ũkoiga nĩ ingenire nĩ gũkuona Mũrang'a Bishop mwena Nyarĩ, nĩ wega twatinda na Nyarĩ, nĩ wega, Ngai amũrathime mũno. Na noguo na mũkenegena nĩ kũgeithia andũ. Ithuĩ tũtirĩ guoya, niĩ ndirĩ guoya, ndiretigĩra corona tondũ ndĩtigĩrĩte Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na ndĩramakia niĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Peter Kagiri, welcome Bishop, I missed you a lot. God is faithful, we are back. What Lord meant for you, no one will take it away. Amen amen. Nĩ wega nĩ ndũmĩrĩri Peter Kagiri, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na gwĩke maũndũ mega motugi. Njĩhia Kĩmani ũkoiga amen Bishop. David Maina from Nanyuki ũkoiga niko tuned, Ngai amũrathime mũno David Maina, nĩ tondũ nĩ ndona mũrĩ aingĩ Yesu wainaina no ndakuona. Ngai amũrathime arĩa marĩ mwena-inĩ ũcio wa Facebook, tũthi mwena-inĩ wa YouTube, God bless you. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa twagĩtinda na nĩ ndona tumona inyuĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtikagĩe na guoya ũndũ. Ngai witũ nĩ mũhotani na tũtiĩgũmagĩra wĩra ũyũ wa Ngai, tondũ ũngĩwĩgũmĩra ti ũndũ mwega, na ndũkanaũrute na gĩthũri na ndũkanaũrute na macindano, tondũ cindanagwo naguo na kiugo kĩa Ngai witũ gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube tũkona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Masisiko akoiga eagerly waiting for the word, it has been long. Welcome back Bishop and the Theophilus congregation. Amen amen, Ngai akũrathime mũno. Anijai, good evening Bishop, welcome back. Na Anijai nĩ ũngirĩire mũno na ndĩrarigwo kaĩ andũ ndorire mĩtambo-inĩ nao makĩũra. Anijai nĩ ũngirĩire mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega ũrĩ bũrũri wa UK. Wambui Mary, it's awesome and blessing to be back. Never take anything for granted, especially an avenue of the word of God. Amen. Ngai akũrathime mũno Wambui Mary, na nĩ wega tondũ ũcio nĩ mũrĩ mũno wanũnge kĩrĩa gĩakwa gĩa gĩthũngũ hanini. Mary Melvin Jenga ũkoiga wĩ tuned, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Peris Maina tuned from Comarock, Ngai akũrathime mũno. Teresia Mũigai tuned from Umoja One, Ngai akũrathime mũno. Wambui Mary, wow, back in style. God has ordained places in the lips of his children. Welcome Bishop. Amen. Jane Masharia, welcome Bishop. Psalms 107:1. Give thanks to the Lord because he is good, he is love, he is eternal. Ngai akũrathime mũno. Nyonire thimũ yaku no harĩa nyuma tũtingĩhotire kwaria, ndamenya no ngagĩkũhũrĩra mũthenya wa rũciũ. Jane Masharia, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Ngai akũrathime mũno. Kate Mama, Ngai nĩ mũnene nĩ wonekana Bishop. Uga kiugo Ngai anjohore. I'm at crossroad, please. Amen amen amen. Ngai witũ tondũ nĩwe wohoranaga na Ngai witũ nĩwe ũteithanagia, arogũteithia na arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai akuohore, Ngai nĩ akuohorete. God's child, welcome back Bishop and all the Theophilus team. Praise God for another opportunity to be in his presence. Amen. Ngai akũrathime mũno. Makariuki, hi Bishop, praise the Lord.
Mark, tuned in, welcome. All our new members, amen, amen. Ngai akurathime muno na gwike wega. Mililobi, glory to God. Karibu Bishop Dorcas Ng'ang'a, praise God church, glory to God. Bishop, that you are back, waiting for the word. Kiugo nĩ gĩkũrekererio nĩ Ngai, nĩ gĩkũneanwo nĩ Ngai, na nĩ gĩgũkinya matũ-inĩ manyu, na nĩ mũgũtuĩka a gũthiĩ rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gerald Wainaina, glory to God. God bless you. Fifasi blessed. Praise God, Bishop. Welcome back. Amen. Nancy Kongo, tuned in. Mililobi, amen. Esther Mwangi, amen. Masesiko, Eileen Joseph, God's child. Dorcas Ng'ang'a, nĩndakuona. Nancy Kongo, Anisia Jero, Grace Wajiro Moreithi, Miregeto, Ngai akũrathime. Gerald Wainaina, George Masharia, God bless you. Anisia Jero, George Masalia, welcome Bishop and the team congregation. Happy to see you again. Glory to God. Amen. Lostabe wa Goi, karibu Bishop. We thank God and you are back. Happy Father's Day, my spiritual dad. Amen, amen. Natijere no Lostabe manadu na ndumiro na kahwa. Ngai agĩkũrathime mũno na agĩgwĩke maũndũ mega. Margaret Kilwes, ũkoiga wĩ tuned. Ngai akũrathime mũno na ndĩrakũhũrĩire thimũ na ndũnanjoya. Ũguo ĩyo nĩ mbara ĩngĩ. Felicia Dara, ũkoiga hallelujah, ũkoiga wĩ tuned. Margaret Wangari, Ngai akũrathime. Good evening, tuned in. Ngai akũrathime. Dorcas Ng'ang'a, amen. Fifasi blessed, ũkoiga amen. God's child, amen. Margaret Wangari, Anisia Jelo, George Masharia, Janet Bogo, Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre na mwĩke wega. Maka hau he Mĩrĩgĩtũ kana hau he Royce Muthoni, na Royce Muthoni ngwĩciria nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa mwena wa Thailand, na no mũcirika witũ wa kũrĩa Kawangware. Ngai akũrathime mũno. O maka hau nĩho twakinyia nĩgetha twambe tũigue rwĩmbo wa Jakubu Ngombo ya Ngai. Nĩ rĩu andũ anga marenda mũno. Ngai nĩ atũteithĩtie mũno na agatũtwara rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, na Ngai akahotithia gũkorwo ngĩruta nyĩmbo icio, na nĩgetha tũcokie riri wa presence ya Ngai, na tũgerie gũcokia ũndũ ũrĩa Ngai arekereirie gatagatĩ-inĩ ka ũini, tondũ nĩ wathogothanirio, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Mola
Amen. Amen. Nĩ Jakubu ngombo ya Ngai na rwĩmbo rũgathiĩ na mbere rũkoiga gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na ũngĩgerio na ũhotane kĩgerio ũkoragwo arĩ ũndũ mwega mũno na andũ othe nĩ makenagĩra ũndũ ũcio. Rwĩmbo rũu rwĩho YouTube-inĩ, rwĩmbo rũu rwĩna Skiza, warora nĩ ũkuona kũu YouTube-inĩ thĩiniĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ egũgũteithia na ũkĩgeria kũrũcambaca ũrĩa ũngĩhota, na ũkĩgeria gũcambaca kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũngĩhota. Ndĩ haha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũmicĩte mũno, ngamũmici mũno na ngamũnyotera mũno, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ akinyanĩria ihinda tuonane ũguo tũronana, twaranĩria ũguo tũraranĩria, na tondũ andũ a Ngai matithiaga toro ona rĩrĩa mathiĩ keheri-inĩ, mathiaga keheri-inĩ nĩgetha makaria na Ngai. Nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩmũririkana mũno, na inyuĩ nĩ mũkoretwo mũkĩhoera mũno, nĩ nyitĩte message cianyu nyingĩ, na Ngai witũ ageka maũndũ manene. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ahũthĩrĩte na njĩra nene mũno kuma mabũrũri ma nanja, kuma bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, andũ arĩa ahũthũ, andũ arĩa aritũ, andũ a mĩthemba yothe, Ngai akamahũthĩra na ageka ũndũ mũnene mũno. Ndĩrenda twambĩrĩrie nawe mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 6, na tondũ ũhoro ũyũ Ngai nĩ akoretwo akĩndeithia naguo mũno mũno mũno, nĩ ngwĩtĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku. Nĩ Joshua 6, twambĩrĩrie oro hau ũguo kamũra-inĩ ka mbere, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na tũhotanĩre. Tũtanathoma rekei tũhoe. We waragĩria andũ aku, twarĩrie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, we Jesũ kĩgongona gĩtheru. We wohoraga andũ aku, tuohore hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. We ũteithagia andũ aku, tũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũgambo ũyũ nĩguo wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa, na nĩguo ndĩrenda ũkinyĩrĩre andũ aya Mwathani kũgerera rũrĩmĩ-inĩ rũrũ ũhete. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhe bĩba rĩera-inĩ rĩrĩ, ũhe gwĩtĩkĩrĩka na kũiguo Mwathani. Roho wa kũhũthio na kũnyarario na kũnyararwo ũnjehererie. Roho wa kũmenwo na wa kũirwo ũnjehererie, na wehererie andũ aya Mwathani arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marutĩte wĩra mũritũ Ngai kĩgongona kĩama wa gũkorwo me mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha maigue mũgambo waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Mũgambo ũyũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ andũ mekũigua mawamũkĩre. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrarigĩrĩirie nayo ya Ezekieli. Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũrĩ andũ mahũrire thimũ na makĩnjĩra ciana ciao nĩ cioima itanda-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahũrire thimũ na makĩnjĩra aciari ao nĩ mohoka, na makĩnjĩra rũhuho nĩ rwamakinyĩrĩra na marurumĩ nĩ rwamakinyĩrĩra na mĩrimũ nĩ yathira. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũrĩa wĩkĩraga kiugo gĩake hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa mokĩte gũcokia ngatho kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa maririkanĩte gũkorwo makĩruta magongona mao ma gũcokia ngatho. Nĩ ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ he mũirĩtu nderirwo warwarĩte mĩaka 3 atoimaga nyũmba. No nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ waingĩrire thĩinĩ wa itũra rĩa Kayole na ũkĩmũruta kuo, ũkĩmũhonia kũgerera rũhuho-inĩ rũu nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩu nĩ tũrĩ na ũrutani ũngĩ ũrĩa ũharĩrĩirie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra na hinya waku wa Roho Mũtheru. He roho wa ũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ ndingĩhota gũkĩaria niĩ ũtahotithĩtie. Ndingĩhota gũkĩaria ũtandeithĩtie. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ wa hau ũnginyĩtie.
nĩ thengio nĩ tondũ wa hau ũkinyĩtie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hau ũkinyĩtie andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa tũciaranĩirwo nao ona arĩa marĩ arata aitũ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ bũrũri wa kũraihu na arĩa marĩ bũrũri-inĩ. Nĩ thengio nĩ hau ũtũkinyĩtie. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tũrenda na nĩ ndĩrenda kwaria mũgambo waku thĩ ĩno yothe ĩigue, bũrũri ũyũ ũigue, athamaki maigue, metĩkie kana marege, mathĩke kana mage gwathĩka. We nĩwe warĩ na Mikaya wa Imura, na ndagire kuga ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona thinĩkanio, ona hũrwo hĩnditũ, ona ikio kanyũmba ke nduma nene, uge waku ndwagarũrũkire. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩno nĩ njũĩ nĩ gwĩkwo copy pasting. Arĩa othe megũkorwo makĩaria kiugo gĩaku Ngai wa igũrũ nĩwe maragweta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio ndahitha Theophilus TV online moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩ waku, ũrũgamie nĩ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra ta coro waku mahinda ma marigĩrĩrio. Gũtiramakania kũirwo kana kũhũthio kana kũnyararwo, no we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtũrie tha-inĩ ciake cia ũtugi wake. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 6 kwambĩrĩria 1. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ itũũra rĩu rĩa Jeriko rĩahingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woimaga na nja, ona gũtirĩ watonyaga kuo thĩinĩ. Reke njokere rĩngĩ. Na tũkĩrĩkĩrĩria Joshua 5, nĩ ngwenda ũingĩre na niĩ kamũra-inĩ ka mũico ga 15. No ũthiĩ ũthome Joshua 5 ũikarĩte thĩ ũkahorera. Ũigue ũrĩa Joshua athĩtwo nĩ Ngai anyite arũme na athondeke mahiga ma nyaigi, amatware kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa ikonde, mathiĩ magimarithio nĩgetha mathirwo nĩ guoya. Guoya ũrĩa ũgĩte na thĩnjĩri Ngai mahinda marĩa tũrĩ, matangĩhota kwarĩrĩria kana gũtetera kanitha wa Ngai, matangĩhota kwaria mũgambo ũiguĩke thirikari-inĩ, matangĩhota kwaria mũgambo na nĩo me itĩ-inĩ, no nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ irio cia rwĩga rũmwe. No Ngai ũrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku, mũndũ wa kũigua njigue, mũndũ wa gũthikĩrĩria thikĩrĩrie. Mũgambo nĩ nginya wario ũrĩa ũtariĩ. Joshua mahinda marĩa erirwo akagimarithie arũme, mendaga nĩgetha mathirwo nĩ guoya. Na ti kuga gũtiarĩ thĩna kwarĩ thĩna, ti kuga gũtiarĩ kũritũ kwarĩ kũritũ, no Ngai akĩrũthĩrĩria akĩona Isiraeli matingĩtobora na matingĩtoria, nĩ tondũ wa roho ũrĩa waingĩrĩte arũme a Isiraeli. Joshua kĩrwo erũhie irua, andũ aya makĩrwo mambatio kĩrĩma-inĩ gĩa ikonde nĩgetha mathiĩ makagimarithio. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa arũme arĩa metĩkĩrire kwerũhĩrio irua ona marĩ akũrũ, makiuga nĩ tũkũrũmĩrĩra Joshua ndungata ya Ngai, na nĩ tũkuma Joshua thutha nĩ tondũ mũgambo ũrĩa aragia nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ tũkuma Joshua thutha nĩ tondũ ciugo iria aheanaga ciugo iria iguĩte, na kũrĩa ciugo iria ciumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ona marĩ akũrũ ona marĩ agima magĩtĩkĩra kwerũhĩrio irua na magĩtuĩka nĩ mekwambata makagimare. Hau tiho ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 15 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra Joshua 5 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Joshua 6. Maandĩko makoiga atĩrĩ Joshua 5 kamũra-inĩ ka 15, nake mũnene ũcio wa mbũtũ ya ita cia Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ
ndigukorwo handu hau urugie ni hamure, nake Joshua agigika otaguo. Haha ni haria Joshua moranagia, wi wa mwena witu kana wi wa mwena wa thu citu. No icokia riari ndi wa mwena wa ita ria Jehova. We uranduthiriria, we urandora, we urathikiriria, we uranyona uri bururi wa nanja na uri bururi-ini wa Kenya, we wa mwena witu kana we wa mwena wa thu citu. Kiugo kia Ngai no guthie kirathi na mbere gikihatagiririo bururi wa Kenya, na ti hindi kiambiriria kuhatiririo. Kwi miaka irariho hindi makanitha mahingirwo na atungatiri magikira, na tukiario na ngiario horo ucio makanitha-ini no gugikirwo ki. Riu kiugo no kwagirwo kiragirwo kiene. Irabu-ini coronavirus ndingikinya kuo, no kanitha-ini no ikinye raithi. Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega. Supermarket-ini coronavirus ndingikinya kuo, no kanitha-ini coronavirus no ikinye raithi. Ngai witu arotuteithia na tuhonokie na hotanire kanitha wake na rwirire kanitha wake. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu, na Ngai witu ndacenjagia kana akagaruruka. Andu a Ngai matituraga muoyo ihinda iraihu, ona Paulo matiatũrire, ona Petro matiatũrire, no gutire wakuire oragitwo ni family yao, ona gutire wakuire oragitwo ni murimu. Gutire mundu ndathoma warwarire murimu agikua. Othe ni kuhatiririo ni athamaki makamanyita makameka uru, ni tondu wa kurugama na kiugo no horo ria wi wa ma. Uguo wi mundu wa Ngai ndukanetigire na ndukanamake, na ndukanage kwaria uria Ngai witu arenda, na ndukanage kwaria uria mugambo wa Ngai utari. Ni tondu aria moraganaga miri ino, no muoyo matihotaga kunina na matihotaga kuthengio na matie kuria thiaga. Mwiri ni matigagirira ni wathiko na magatuma maspai mao mone ni wathiko biu ndu utangiukira nigetha ndukae kumagia. No muoyo uria wombirwo ni Ngai, uria wekirirwo na kanua ka Ngai kanua-ini ka mundu, muoyo ucio matihotaga kunina. Ngai witu arotuteithia na twike wega. Joshua kirwo aborute iratu ciaku maguru, nigukorwo handu hau urungie Joshua ni hamure, nake Joshua giathikira mugambo ucio. Joshua giathikira mugambo ucio. Thutha wa Joshua kuruta iratu ni tondu wa handu hau arungie ni hamure, Joshua ona atanaruta iratu ni enyihitie na agaturumithio thiu wake thi, ni tondu wa kwenyihiria hinya na riri wa Ngai. No ndirenda kwaria muno uhoro wa Joshua ithano tondu ino urutani wayo mwanya, na ni tuguka thiini wayo. Ndi thiini wa Joshua 6:1 ati itura riu ria Jericho ni kuhingwo ria hingitwo, o kuhingwo ni undu wa ciana cia Isiraeli. Itura riri rikihingwo ni tondu wa ciana cia Isiraeli. Gutire mundu waimaga na nja na gutire mundu watonyaga. Gutire mundu wahotaga gwika undu ni tondu wa itura riri uria ria hingitwo, itura ria Jericho. No ni ngugoca Ngai wa iguru, ni ngugoca Ngai wa matu-ini, ni ngugoca Ngai uria utacenjagia, Ngai uria wambaranaga andu ake athingu mahutio, Ngai uria wambaranaga muriu abo mutharaba iguru, murie tanira mutharaba iguru, Eloi Eloi lama sabakithani. Ate Ngai wakwa undiganiirie niki? Iguru rikiambururuka na rikirehe kimenyithia gia kumenya ti theru uyu oima muru wa Ngai. Rikirehe kimenyithia gia kumenya ti theru uyu ni muthamaki wa Yahudi, muthamaki wa thamaki. Itura ria Jericho riahingitwo o kuhingwo ni undu wa ciana cia Isiraeli. Gutire mundu ona umwe woimaga na nja, ona gutire watonyaga kuo thiini. No ni hari na mugambo uroka umete hari Jehova munene wa ita, umete hari Jehova Ngai mwene hinya wothe, umete hari Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga, Ngai uria uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uria uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu.
naguo mugambo ucio ugukinyirira u. Nake Jehova kamuraini gake, nake Jehova agikira Joshua atiri, tarora itura riri ria Jericho nindirineanite moko-ini maku hamwe na muthamaki wario ona njamba iria iri hinya ciario. Joshua wa ihinda riri niagitwo ni guoya, niagitwo ni nganja, ona matura mathiriirio gukorwo me moko-ini ma thinjiri Ngai, ona bururi wathiriirio gukorwo me moko-ini ma thinjiri Ngai. Joshua ihinda riri athinjiri ihinda riri nitugite na guoya munene muno, nitugite na kwaga gwitaukwo na tukaga kwimenya, tugakorwo nitwaingirana na thi na nitwaikara uria thi irenda, nitwaikara uria thamaki mangiririria. Watho witu ni wacenjanio, twaga kurumirira watho wa Ngai mutura muoyo, twambiriria kurumirira watho wa mundu wina mwiri na thakame. Ngai witu arotuteithia tuigue mugambo wake, Ngai witu arotuteithia tuigue kiugo giake, Ngai witu arotuteithia turumirira mugambo wake uria utacenjagia na utagarurukaga. Kiugo kia Ngai giticenjagia ona kana gikagaruruka. Ona twacenjia na twagaruruka, ona twaima wega-ini wa Ngai, kiugo kia Ngai witu giticenjagia kana gikagaruruka. Jehova agikira Joshua atiri, taruthiriria wona itura riri Joshua, taruthiriria wona bururi uyu Joshua, nindiunengeranite itura riri, nindirineanite moko-ini maku, na ndirineanite hamwe nginya na muthamaki wario, na muthamaki ananeanwo moko-ini ma muthamaki uria ungi, nginya na ngombo ciake ciathikagira muthamaki ucio wina hinya ndagika-ini iyo, uria wina hinya uria uheanirwo iguru, na uria wina hinya uria waneanwo ndagika-ini iyo. Muthinjiri Ngai uria weho mahinda-ini maya ri ekunyitirira kanitha wa Ngai atia? Muthinjiri uria weho mahinda-ini maya ri tondu nianengeretwo muthigi wa kurithia ri ekurithia ng'oru rwa Jesu Kristo atia na guoya, ekurithia kanitha wa Ngai atia na guoya, ategutetera na atekwariria andu a Ngai, ateguthaithanirira bururi. Muthinjiri Ngai ucio ekurithia atia? Joshua kirwo ni kanua ka Ngai, itura riri ria Jericho nindirineanite moko-ini maku Joshua, nindirineanite moko-ini maku Joshua, na nginya na muthamaki wario Joshua nindimuneanite moko-ini maku. Ngai uria aturaga muoyo ni ahuthie rugendo ruria turi thiini waruo, ahuthie ruo ruria turi naruo, ahuthie thina uria turi naguo, nigetha moko ma Joshua magie na hinya, tondu wathani ni anengereirio no ndarahota gwitirimia na muthigi uria anengeretwo, ni tondu arathie gwitirimia agacokio na thutha, naguo roho waguo ukamukora akehugura, agatigana na agate muoroto uria ari naguo. Angikorwo itura riri rianeanirwo moko-ini ma Joshua ni Ngai, angikorwo itura riri rianeanirwo moko-ini ma muthinjiri Ngai uyu witwo Joshua, na nginya thamaki makinengererio makinenganirwo moko-ini ma Joshua, na ni mugambo kuma kuri Ngai, ni ngwariria Joshua othe aria mari na igongona iria mahandite, ni ngwariria Joshua aria marakura na aria mari na makanitha metikira kwihanda ta arumeki, ni tondu wa wira uria twitiirwo, ni tondu wa wira wa Ngai witu, ni tondu wa hinya wa muthamaki wa thamaki, ni tondu wa hinya wa Ngai uria uri iguru. Joshua ndetigirire muthamaki, Joshua ndetigirire thamaki, etigirire mugambo na maguta maria itiriirio, na muini wa rwimbo akiuga ati ndamaconorithirie nduriri, maguta macio ndamaconorithirie nduriri, maguta maya Joshua ndamanangire, ona ndarekire nduriri imenye kana itaukwo tondu ndamaconorithirie nduriri. Maandiko makoiga atiriri ati maandiko makoiga atiri thiini wa kamuraini ga keri, nake Joshua agikira, na tugucoka rwa kamuraini ka mbere, nake Jehova agikira Joshua atiri, tarora itura riri ria Jericho nindirineanite moko-ini maku hamwe na muthamaki wario ona njamba iria iri hinya muno ciario. Njamba ici iri hinya cia itura riri cianeanwo moko-ini ma maguta ma Ngai, cianeanwo moko-ini
ma muthĩnjĩri Ngai, cianeanwo moko-inĩ ma mwĩtĩkia, cianeanwo moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na guoya wĩra-inĩ wa Ngai, na iretwo njamba, na njamba wanaigua njamba ĩgĩtwo atĩ mũndũ ũcio nĩ njamba. Ithuĩ andũ athĩ twambaga kũrora na ngari cigana, position ĩrĩkũ thirikari-inĩ, ena manyũmba maigana runda na matũra marĩa mangĩ mamarigicĩirie, hinya wake ũigana atĩa wa ũtonga wake. Joshua macio mothe matiamũmakirie, tondũ erirwo nĩ Ngai nginya njamba icio irĩ hinya rĩ, ona icio ciĩtĩaga na thahabu na betha rĩ, Joshua nĩ ndĩcineanĩte moko-inĩ maku. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, tondũ njamba iria irĩ hinya nĩcio inyuĩte athĩnjĩri, nĩcio ininĩte athĩnjĩri thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Njamba iria ingĩhotana na iria irerwo nĩcio irĩ hinya ititirĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩ kũgũithia igũithĩtie wĩra wa Ngai. Ititirĩrĩire kanitha wa Ngai, nĩ kũng'aũrania ing'aũranĩtie kanitha wa Ngai. Njamba ici ikĩnengeranwo moko-inĩ ma Joshua, tondũ Joshua moko make marĩ maamũre, rũrĩmĩ rwa Joshua rwarĩ rwamũre, mwĩrĩ wa Joshua warĩ mwamũre, na nĩ warĩ na hinya wa ũtungatĩri. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, na nĩ kiugo kĩgima, tondũ nĩ kĩiguĩkaga nginya nĩ mũthamaki gĩkamũinainia, nĩ kĩiguĩkaga nginya nĩ njamba ici ciĩ hinya cigetĩkĩra kũnyiha moko-inĩ ma Joshua, cigetĩkĩra kũnyiha moko-inĩ ma ũthĩnjĩri, nĩ tondũ nĩ mũgambo ũheanĩtwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Njamba ici gũtiamakanirie ũrĩa ciatariĩ, gũtiamakanirie ciarĩ na cekeri cigana atĩa, ona ciarĩ na thahabu taranda citari atĩa, ona gũtiamakanirie ciarĩ na ithaka itari atĩa, ta atĩ no ciaiganĩire moko-inĩ ma Joshua. Nĩ ngũgoca Ngai wa ihinda rĩrĩ, tondũ kũrĩ ũndũ wa Ngai egwĩka, ũkũmakia njamba ici irĩ hinya, na nĩgetha maiganĩre moko-inĩ ma Joshua, maiganĩre moko-inĩ ma ũthĩnjĩri, mamenye Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na Ngai ndũgaikare ũtokĩte gwĩka ũndũ mwerũ, ngoro-inĩ cia andũ aya igarũrũke, ngoro-inĩ cia andũ aya icenjie, na ciaga kũgarũrũka Mwathani ĩkata ũrĩa ũcirĩire gwĩka. Sodom na Gomora maga kũigua, ndwagire kũrekereria mwaki na ũbiriti, ndwagire kũrekereria gĩkuũ na mũthiro, ona Loti gwake mũciĩ no mwathatire nĩ tondũ wa mũka. Ũguo ndwamakirio nĩ ũrĩa mwarĩ ndũgũ na Loti, ndũkũmakio nginya nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa merĩte moime methare makaremwo nĩ gwĩthara, arĩa merĩte mũthĩgi makaremwo nĩ kũrĩithia na gũtongoria. Mĩciĩ yao no ũgũtonya nĩ tondũ wĩ Ngai, na Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ngai ndamakirio nĩ mũka wa Loti, atĩ tondũ mũka wa Loti arĩ mũtumia wa mũtungatĩri, atĩ tondũ mũka wa Loti arĩ ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu hi na andũ arĩa angĩ, ndagire kũninwo na gũtuo ihiga rĩa cumbĩ. Na ũyũ Loti arĩ ũhe Ngai, ũyũ Loti arĩ ũhe Iburahĩmu. Ũguo nĩ Ngai ũtaramaka, nĩ Ngai ũtaraigua thĩna, agĩũka kũng'aũrania na agĩũka kũng'ũria na agĩũka kũng'aũrania hinya ũyũ wa njamba ici irona ta ciganĩire mũno, nĩ tondũ mena makari maita manene, nĩ tondũ mena manyũmba mathaka na mega, nĩ tondũ swimming pool maciakĩte nyũmba ciao igũrũ. Ici nĩ njamba iria ciĩkuo bũrũri-inĩ wa Kenya ihinda rĩrĩ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ njamba ici ciothe ciarekereirio moko-inĩ ma Joshua, na ciarekereirio moko-inĩ ma Joshua, Ngai witũ ndagire kwĩonania nginya ona mũthamaki akĩrekerio moko-inĩ ma Joshua. Ũguo Joshua wa ihinda rĩrĩ gĩa na ũrũme, Joshua wa ihinda rĩrĩ gĩa na hinya, gĩta kũgĩa na hinya Joshua, nĩgetha ũrute wĩra harĩa Musa aratigĩire, nĩgetha ũtwara wĩra wa Ngai harĩa mbere, na nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Njamba iria irĩ hinya cia itũũra rĩu cikĩhokwo gũkorwo irĩ moko-inĩ ma Joshua, na igĩtĩkĩra gũkorwo ciĩ moko-inĩ ma Joshua. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ njamba ici itiarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũiganĩra na gũikara moko-inĩ ma Joshua na nginya ona mũthamaki, tondũ igũrũ nĩ rĩkĩaririe. Harĩa igũrũ rĩkwarĩria nĩ mũkũmenya mũtirĩ hinya mwĩnaguo. Harĩa igũrũ rĩkwambĩrĩria gũthamakĩra andũ a Ngai nĩ mũkũmenya gũtirĩ ũndũ tũĩ. Harĩa igũrũ rĩkwambĩrĩria kwarĩria
na nĩrĩambĩrĩirie na nĩrĩthagathagĩte. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo harĩa kwambĩrĩria kũrutĩra wĩra wake gũtiramakania no nginya mwenyiha ta mũndũ ũgwĩtwo Zakayo anyihire na akĩambata mũtĩ igũrũ nĩgetha one mũhonokia. Mĩtugo ĩrĩa yarutirwo nĩ Zakayo ta ya kana kanini ga kahĩĩ, ĩyo noyo njamba iria irĩ hinya ikũruta cikĩenda kuona hinya na ũnene wa Ngai, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mũnene na ndarĩ na itherũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ marĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 3, na nĩ gũthiũrũrũka mũkarĩthiũrũrũka andũ anyu othe a ita marĩthiũrũrũke rita rĩmwe, naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ 6. Mwathani arogocwo. Nĩ gũthiũrũrũka megũthiũrũrũka itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko, tondũ maũndũ ma kanitha nĩ gũthiũrũrũka marathiũrũrũka ũguo. Maũndũ ma kanitha nĩ gũthiũrũrũka marathiũrũrũka ũguo. Mũtiĩkinyia maita 6, mũtiĩkinyia maita 5, mũtiĩkinyia rĩa 7. Rũthingo rũrũ rũtamomokete, rũthingo rũrũ rũtagwĩte nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Ngai witũ arotĩo na arokumio mũno. Ngai witũ arotĩo na arogacĩra mũno. Joshua gĩathwo akĩrwo nĩ gũthiũrũrũka mũgathiũrũrũka na mũgathiũrũrũka na andũ anyu othe. Andũ aitũ nĩ niĩ nawe arĩa tũhonokete na tũkoimbũra tũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũnyitanei moko twĩre Ngai nĩ tũkwenda kuona ũgĩka ũndũ igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ tũkwenda kuona ũgĩka ũndũ igũrũ rĩa kwarĩrĩria kĩgongona gĩaku, tondũ arĩa mangĩtetera wĩra waku Mwathani nĩ makomete. Arĩa mangĩtetera wĩra waku Mwathani marabatara kwambata irĩma-inĩ cia ikonde nĩgetha mathirwo nĩ guoya. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũgũthiũrũrũka irĩma-inĩ, nĩ tũgũthiũrũrũka ngurunga-inĩ, nĩ tũgũthiũrũka nyũmba-inĩ cia ihoero rita rĩa mbere na rĩa kerĩ o mwĩroreire, rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana na rĩa gatano na rĩa gatandatũ, twĩ hamwe na ariũ na arĩa ithe witũ twĩtĩkĩra gũthiũrũrũka kĩrĩma gĩkĩ, twĩtĩkĩra gũthiũrũrũka rũthingo rũrũ. Na ngwĩciria nĩ ũratwarana na nĩ ũranyita, na korwo nĩ ũranyita ũnjĩre ameni. Twĩtĩkĩra gũthiũrũka rũthingo rũrũ, na tũkĩrĩkia gũthiũrũrũka njamba iria irĩ hinya nĩ igũkorwo ciugĩte Jesũ witũ nĩ Ngai, nĩ igũkorwo cirutĩte wĩra na ikoiga mũthamaki wa thamaki nĩ Ngai, nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwake na nĩ tondũ wa hinya wake. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na no tũthiĩte wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witũ amũtũũrie wega-inĩ wake na mũtũũrie kiugo-inĩ gĩake. Tũtiĩthiũrũrũka maita maingĩ ariũ na arĩa ithe witũ, mũtikae kũnoga kana mũkue ngoro kana mũrwo nĩ hinya. Maita marĩa tũthiũrũrũkĩte nĩ Ngai ũĩ nĩ maigana. Ngai nĩwe ũĩ tũkinyĩtie rita rĩa kaigana gũthiũrũrũka. Ngai nĩwe ũĩ tũtigarĩtie maita maigana gũthiũrũrũka. Twĩna arĩa marĩa mũciĩ witũ, twĩna arĩa marĩa tũrĩa ngoro ĩmwe, twĩna arĩa tũranyua gĩthima kĩmwe, mamenye tũtigarĩtie maita maigana, tũthiũrũrũkĩte maita maigana, tondũ nĩ andũ a mũciĩ merwo mathiũrũrũke, nĩ andũ a mũhĩrĩga merwo mathiũrũrũke, nĩ andũ a kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli merwo mathiũrũrũke. Na Ngai nĩ oĩ tũthiũrũrũkĩte maigana, na Ngai nĩ oĩ tũtigĩtie maigana. No Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo, ihinda no rĩgũkinya na nĩ egũconorithia kĩrĩa arenda gũconorithia. Wĩra ũrĩa arenda kũruta nĩ ekũruta, hinya ũrĩa arenda kũrekereria wake nĩ ekũrekereria. Guoko kũrĩa gwake kwĩ wĩra-inĩ no gũkũruta wĩra. Rũhuho rũrĩa arenda rũkinyĩre njamba iria irĩ hinya no igũkinyĩrĩrwo nĩ ruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai, na tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ndĩramenya nĩ tũthiũrũrũkĩte, nĩ ndĩramenya nĩ tũnogete, nĩ ndĩramenya nĩ twarĩtie, nĩ ndĩramenya nĩ tugĩte. No Ngai we nĩwe ũĩ tũtigĩtie maita maigana. Jehova we nowe ũĩ na nowe ũngĩhota kũmenya. No rĩrĩ Ngai, rũthingo rũrũ nĩ rũkũmomoka, rũthingo rũrũ nĩ rũgũtũthengera. Nĩ tũhingĩirwo mũno Mwathani, nĩ tũhingĩirwo mũno Ngai wa Isiraeli, nĩ tũnyararĩtwo nginya nĩ Akalidei, nĩ tũnyararĩtwo nginya nĩ anyui a njohi, nĩ tũnyararĩtwo nĩ biacara, nĩ arĩa maigĩte biacara cia mĩkawa, atĩ mĩkawa nĩ ĩrahingũrirwo, irabu nĩ irahingũrirwo, kanitha ciĩna kĩ? Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũtũũraga mwĩhokeku,
nĩegũthamaka igũrũ rĩa wĩra wake, na nĩegũthamaka igũrũ rĩa wĩra ũrĩa aharĩrĩirie kũruta. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega, atĩ na nĩgũthiũrũka mũkarĩthiũrũrũka, andũ anyu othe aita marĩthiũrũrũke rita rĩmwe, naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ 6. Ngai nĩwe ũĩ mahinda matigarĩte maigana, na mahinda marĩa Ngai witũ egũkinyanĩria oige nĩ rĩu. Ndĩrakwĩra njamba iria irĩ hinya, njamba iria cionekaga irĩ ũhoti, njamba iria cionekaga tũrũthĩrĩirio nginya ũkamakaga wa, njamba icio ciothe nĩ ikũiganĩra guoko-inĩ kwa Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ ikũiganĩra guoko-inĩ kwa Ngai mũtũra muoyo, ona ciĩ na hinya imenya itirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka nekoiga atĩrĩrĩ, na thĩnjĩri Ngai 7 magatongorie ithandũkũ rĩa Ngai, makuĩte macoro 7 mathondeketwo ma hĩa cia ndũrũme. Hĩa cia ndũrũme. Naguo mũthenya wa 7 mũgathiũrũrũka itũũra rĩu maita 7. Nao athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro macio mao. Mwathani arogocwo. Tareke twambe twĩcirie ũhoro wa hĩa cia ndũrũme, na wambe ũcoke na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ũhoro wa gatũrũme, ũhoro wa hĩa cia ndũrũme, hĩa irĩ 2. Ngai witũ arogocwo mũno. Hĩa ici cia ndũrũme kũratuĩka irahuhwo nĩkĩ? Tondũ gatũrũme nĩ Jesu Kristo, na hinya ũrĩa ũrainainia thingo ici nĩ wa Jesu Kristo. Mũgambo ũrĩa ũraiguĩka ũkĩanũka mũnene mũno nĩ wa gatũrũme. Ngai witũ arotũteithia. Kĩrĩa kĩrahũthĩka nĩ mũgambo wa coro, na nĩ mũgambo wa hĩa cia gatũrũme, cia ndũrũme, na mũgambo ũyũ nĩ ũkũiguĩka tondũ nĩ mũgambo wa mũthamaki wa thamaki, nĩ mũgambo wa Ngai mwene hinya wothe. Hĩa cia ndũrũme irahũthĩka na itikuĩtwo nĩ andũ angĩ, ikuĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai magĩthiũrũrũka itũũra rĩrĩ. No hĩa ici cia ndũrũme nĩ macigĩte thĩ, ũguo nĩ maigĩte gatũrũme thĩ, nĩ maigĩte Jesu Kristo thĩ. Mwathani arogocwo. Othe me quarantine, ona Roho Mũtheru wawe quarantine. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Makuĩte macoro 7 mathondeketwo ma hĩa cia ndũrũme. Nĩkĩo ũrona hau hekĩrĩtwo specific hĩa nĩ cia mbũri ĩrĩkũ, tondũ Jesu witũ nĩwe gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri. Nĩko gegũtongoria ita rĩrĩ, nĩko gegũtongoria mbara ĩno gatũrũme gaka, na nginya mathaga mako rĩ, hĩa ici rĩ nĩcio ikũhuhwo, nĩcio ikũruta thauti njega mũno ĩgwĩtigĩrwo nĩ ndaimono, nĩcio ikũruta mũgambo mwega mũno ũgwĩtigĩrwo nĩ Saitani, nĩcio ikũruta mũkayo mwega mũno wĩna thauti thaka mũno wa gũtĩithia Ngai wa igũrũ, wa gũtĩithia Ngai wa Isiraeli, wa gũtĩithia Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtaragarũrũka. Rũhĩa rwa ndũrũme nĩ rwĩmbo rũrĩa tũgwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ, nĩ ihoya rĩrĩa tũgwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ, nĩ mũgambo ũrĩa tũkũrekereria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩgetha Ngai athamakĩre rũthingo rũrũ, nĩgetha Ngai athengie, nĩgetha Ngai eherie, nĩgetha Ngai aritũhie rũgendo rwa Amisiri, atũre ngari ciao magũrũ, aciunange magũrũ, nĩgetha rũgendo rwa Ngai rũhũthe. Na ngwĩciria nĩ twanyita hau ũhoro wa ndũrũme, na nĩ twanyita ũhoro wa hĩa icio kĩrĩa kĩratũma ihũthĩke, nĩ tondũ gatũrũme nĩ Jesu Kristo, gatũrũme nĩ mũrũ wa Ngai, na ithaga rĩrĩa rĩrahũthĩka nĩ ithaga rĩa Roho Mũtheru, na ithaga rĩa Roho Mũtheru ndĩrarĩringithania na rũhĩa rũrũ. Rũhĩa rũrũ rũkĩgamba, rũkĩanũka, mũgambo ũcio ũgathiĩ kũndũ kũraihu mũno, ũgakinyĩra ituri ciothe cia thĩ, naguo hinya wa Ngai ũkonekana. Naguo hinya wa Ngai wonekaga rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai yaharũrũka, nĩ tondũ nĩwe tũratigĩirwo arĩ mũtũruti na arĩ mũtũteithia. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũtaũku, na atũhe hinya wa ũtaũku wake, na atũhe ũtorania wa kiugo gĩake kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. O tũgĩthiaga na mbere, ngwenda twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa Bishop John Gĩthirĩ, ariũ baba mũrĩ ahoro, nĩgetha tũingĩre hau hangĩ ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you.
karitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwa kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba
ni mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩ moĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge Amen, amen, amen. Wow, God bless you. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ rwĩmbo rwĩtagwo aria baba mũrĩ ahoro. Airĩtu a baba mũrĩega. Ciana cia ngenge mũrĩega. Atĩ nĩ kĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ. Korwo nĩ moĩ merire tũtingĩtigithũkanĩrio nao. Ngai witũ oro tũrathima na atwĩke maũndũ mega. Na Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na mwĩke maũndũ mega motana na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu, nĩ wega Njenga nĩ tondũ wa gũtwĩkĩra rwĩmbo rũu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Ngai akũrathime mũno. Twĩ harĩa ũhoro-inĩ wa hĩa cia ndũrũme na ndakondorio kĩũria haha na nĩ ngũgĩcokia. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Atĩ tũngĩmenya atĩa mahinda marĩa matigarĩte no twage kũmenya, no Ngai nĩ oĩ. Ndikwenda kwamba kwaria na ndikwenda kwamba kuuga ũndũ, nĩ tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, no nĩ wega wambe ũthikĩrĩrie mũgambo ũyũ wa wamũkĩria Ngai akũrathime. Mũgambo ũyũ wa ũtĩa Ngai akũrathime. No nĩ wega kũmenya itũra rĩa Jericho nĩ rĩahingĩtwo na nĩ wega gũtaũkwo itũra rĩa Jericho rĩaneanĩirwo Joshua na akĩrwo ehokerwo mũthamaki na njamba iria irĩ hinya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio. Ũguo ehokeirwo nginya andũ arĩa atongu, ehokeirwo nginya andũ arĩa marĩ igweta, no ũririkane mehokeirwo moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Ũguo thĩna wothe wa thĩ ng'ima ũkwĩhokerwo moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai arĩa marũgamĩte na manaroho na arĩa matarathangania na arĩa metĩkĩtie Ngai na arĩa matahithĩte ngoro ciao. Toguo rwĩmbo rũu rwatwĩra kiugo-inĩ gwa Saitani, tondũ angĩ nĩ kũhitha mahithĩte ngoro ciao. Mwathani Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Mahinda nĩ makinyu, kiugo kĩa Ngai kĩhunjio ũrĩa gĩtariĩ, kiugo kĩa Ngai kĩhunjio ũrĩa kĩhana, kiugo kĩa Ngai kĩhunjio ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa makanitha marenda, ti ũrĩa mabishop marĩa manene marenda, ti ũrĩa mabishop marĩa manyinyi marenda, ti ũrĩa mareverend marenda. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhunjio ta mwene kĩo ũrĩa arenda na ũrĩa kũndeithia. Ndikũrũmĩrĩra ũingĩ wa mabishofu, ndikũrũmĩrĩra ũingĩ wa mapasta, ndikũrũmĩrĩra hinya no nene wao na igweta rĩao, ngũrũmĩrĩra ũrĩa niĩ njiguĩte, tondũ njiguĩte mũgambo wa Ngai, na korwo ti mũgambo wa Ngai ndingĩrĩ harĩa ndĩ. Mwathani arogocwo. Korwo ti kiugo kĩnjarĩirie ndingĩhota gũkĩaria, korwo ti igũrũ rĩnjĩtĩkĩrĩtie ndingĩhota kwaria ndũmĩrĩri ĩno. Ũguo Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Arũme arĩa mathire kũgimarithio nĩ Joshua, ũmenye marĩ arũme agima na monekaga marĩ ega ciuga,
na moneka ta mangĩteithia no magĩkorwo nĩ marĩ na guoya, magĩkorwo nĩ marĩ na ũrũrũ wa kũũraga. Ngai witũ arotũteithia tũrĩ ta atungatĩri, tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũnyitane twarie mũgambo ũmwe, tweherie ũrũrũ wa kũnina, tweherie ũrũrũ wa kũũraga, tũgĩe na mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega. Hĩa ici cia ndũrũme nĩ tũkũhuha hamwe na andũ a nyũmba itũ, na nyũmba itũ ti kuga nĩ nyũmba ya nding'ũri na Waithĩra. Nyũmba itũ nĩ nyũmba itũ ĩrĩa tumiranĩtie ngoro nayo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na arĩa tũrĩanagĩra na tũkanyuanĩra nao, tiga kima na tũthũkũma, arĩa tũrĩanagĩra na tũkanyuanĩra nao kiugo gĩkĩ kĩa muoyo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na nĩgetha thauti citũ ikĩhuha hĩa ici cia ndũrũme, hĩa ici cia Jesu Kristo, nĩgetha mũgambo ũyũ guo nginya kũrĩ andũ a Ngai mohetwo, nginya kũrĩ andũ a Ngai mahingĩirwo, mũgambo ũcio ũtuĩke wa kũinainia mĩthingi yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Macoro maya nĩ nginya mangĩũka moko-inĩ maitũ, nĩ nginya mangĩũka kanua-inĩ gaitũ, na nĩ ngũgoca Ngai tondũ coro ũyũ noguo noruo rũhĩa, na rũhĩa nĩ rũrĩ hinya waruo, rũhĩa nĩ rũrĩ ũhotani waruo, na rũhĩa nĩ rwamũraga, na rũhĩa rwamũra nĩ rwamũra, na ũthamaki wa rũhĩa nĩ ũrĩ hinya waguo. Ũguo nĩ wega ũtaũkwo na ũnyite ũguo. Ũhoro wa ũthamaki wa rũhĩa nĩ tũkawaria mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩ mwarie mũno, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũthamaki ũrĩkũ we wĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha ũtaũkwo ũrĩa rũhĩa rũhana na ũrĩa rũhĩa rũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maroiga atĩrĩ, tũcokere kamũra-inĩ ga kana nĩgetha ũnyite. Na athĩnjĩri Ngai 7 magatongorie ithandũkũ rĩa Ngai. Ũguo aya athĩnjĩri no marĩtongoria ithandũkũ rĩrĩ, no marĩtongoria wĩra ũyũ, no marĩtongoria, nĩo megũtongoria. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na athĩnjĩri Ngai 7 magatongoria ithandũkũ rĩa Ngai makuĩte macoro 7 mathondeketwo ma hĩa cia ndũrũme. Na hau ũkandirikania mũthenya wa rũciũ ũhoro wa rũhĩa. Ngai witũ arotũteithia. Naguo mũthenya wa 7 mũgathiũrũrũka itũũra rĩu maita 7, nao athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro macio. Athĩnjĩri Ngai mũgambo wao marekereria thutha wa andũ kwambata irĩma-inĩ, thutha wa andũ gũthiĩ ngurunga-inĩ, thutha wa andũ gũthiũrũrũka rita rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana, rĩa gatano, rĩa gatandatũ nginya rĩa 7. Rita rĩa 7 rĩakinya, athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro maya, nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩkĩka. Athĩnjĩri Ngai marie mũgambo ũmwe, tondũ aya mũgambo wao warĩ ũmwe na nĩ waiguĩkire kũndũ guothe, na mũgambo ũyũ nĩ wetagĩrĩrwo tondũ waheanĩirwo igũrũ. Na ririkana nginya njamba iria irĩ hinya ci moko-inĩ ma Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, arikogo na icagwo ta mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ũguo no huhi-inĩ wa macoro maya nĩ ndĩrona Joshua akĩmatongoria na akĩmeka wega, akĩmatarĩria wega, nĩgetha mahuhanĩrie coro ũyũ hamwe. Na kũhuhanĩria coro hamwe marĩ macoro 7 nĩ kuga kwaria mũgambo ũmwe, kuga kwaria rwario rũmwe, kũgĩa na wĩtĩkio ũmwe wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na kũgĩa na ngwatanĩro ĩmwe, nĩgetha kanitha ndũkainainio, nĩgetha kanitha ndũgatorio, nĩgetha kanitha wa Ngai ũikare ta kanitha wa Ngai. Aya magĩcokanĩrĩra marĩ athĩnjĩri Ngai 7 na macoro 7 ma hĩa cia ndũrũme, magĩkanĩra mĩkĩre ya maũndũ agĩkorwo ĩrĩ ĩmwe, mũtũrĩre wao ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe, mũikarĩre wao ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe, na Ngai akĩmateithia mũno makĩhotanĩrwo mbara-inĩ ĩno. Na mahuha macoro macio mao, Ngai nĩ athanĩte ũrĩa gũgatuĩka na ũrĩa gũgaikara. Mahuha macoro macio mao me mũgambo-inĩ ũmwe, me thauti-inĩ ĩmwe, me roho-inĩ ũmwe. Mũgambo ũcio ũgĩkinya ũgũkinya wĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arahũkai nĩgetha twĩthondekere hĩa citũ cia gatũrũme
cia ndũrũme nigetha tũhuhe mũgambo ũyũ, nigetha tũrekererie hinya ũyũ, mũkaya ũyũ ũiguĩtĩke. Naguo mũkaya ũrĩ nĩ mĩario ĩrĩa tũkwaria, mĩario mĩgima, mĩario ĩrĩa tũkwaria, mĩario ya andũ mehokete Ngai na andũ metigĩrĩte Ngai, andũ matarĩ na sarakasi wĩra-inĩ wa Ngai, andũ matarĩ na ungumania na maheni wĩra-inĩ wa Ngai, marie mũgambo ũmwe, na mũgambo ũcio nĩ ũkũiguo nĩ Jeriko yothe, na kĩrĩa kĩohete Jeriko na kĩrĩa kĩhingĩrĩirie Isiraeli nĩ tondũ wa mũgambo wa thĩnjĩri Ngai gũkorwo makĩaria rwario rũmwe. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa mũgwĩka ariũ na arĩ ithe witũ nĩ gũkirĩrĩria, mũgũkirĩrĩria, nĩ gweterera, mũgweterera, tondũ Ngai nĩ ekwarahũra, Ngai nĩ egwĩka ũndũ, Ngai nĩ ekwĩgocithia, Ngai nĩ ekwĩyonania. No ndamũthaitha mũkirĩrĩrie tu nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo, mũkirĩrĩrie tu nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Mweterere ũrĩa igũrũ rĩgũtũthamakĩra, mweterere ũrĩa igũrũ rĩkwaria, mweterere ũrĩa igũrũ rĩkuga. Nĩ njũĩ ona igũrũ rĩngĩaria kũgerera kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Joshua, no arĩkarario nĩ njamba iria irĩ hinya, no itigakũmakie na itigakũguoyohie. Nĩcio ciĩ ciki igũcoka kĩrĩma-inĩ gĩa ikonde, ithiĩ ikagimare rĩngĩ ithirwo nĩ guoya, na ithuĩ tũgĩe na ũrũme na ũcamba wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, wa kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa Ngai witũ kĩmũhana, kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndikwenda kwamba kwaria mũno mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ndamũnyita ũgeni ona mũthenya wa rũciũ tũkorwo twĩ hamwe mahwa-inĩ ma hwa-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ndona ndigĩtie ndagĩka 5, na nĩ wega twĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa tũkwaria ta kanitha wa Ngai, twĩharĩrĩrie ta andũ a nyũmba ĩmwe ũrĩa maandĩko matwĩra hau, na twaria mũgambo ũmwe nĩ tũkũiguo, na rũthingo rũrũ ruohete Jeriko nĩ rũkũgwa, nĩ rũkũmomoka. Rũthingo rũrũ rwaigua mũgambo wa macoro maya, tondũ coro ũyũ umĩte harĩ gatũrũme. Ngai mwene hinya wothe na ngwĩciria nĩ ũranyitana, nĩ ũra-understand. Mũgambo ũrĩa ũkuma ho nĩ ũkũiguĩka, tondũ nĩ mũgambo wa coro, na nĩ mũgambo umĩte kũrĩ Jehova Jire, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtoranĩrie. Nĩ wega nĩ mũtũkenetie mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na nĩ tondũ wa gũtweterera, na andũ magaikara makĩũragia mũrokari. Ngai amũrathime na mũtũrie tha-inĩ ciake. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime. Andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai amũrathime. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, page-inĩ yakwa na Facebook yakwa, mahoya ma hwa-inĩ, Ngai amũrathime. Andũ arĩa marĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube, God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na mũtũre tha-inĩ cia Ngai, na mũtũre ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ kũmũkinyĩrĩra wega ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, tũtekuongerera kana tũrutarute. Wararakwo ũkararakwo ũrĩ o wiki, waigua ruo ũkaigua ruo ũrĩ o wiki, no ũkamenya ũraigua ruo nĩ tondũ wa ũhoro wa ma, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩturaga mũndũ ta ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai witũ amũrathime mũno na nĩtũmwendete. Nĩ ndona he andũ tũgũkinyĩtie harĩa ũguo Mr. Jenga mwena-inĩ wa YouTube. Ngai witũ amũrathime, tũgũkinyĩtie harĩa Herois Muthoni military. Ngai akũrathime mũno na Ngai agwĩke wega. Alice Kamejo military ndakuona, Caroline Jerry, Masawa Boy, Tabi, God bless you. George Kieri, Margaret Wangari, Jane Masaria, nĩ Nderitu, nĩ ndamuona inyuothe na nĩ ndamwambararĩria moko makwa na igũrũ. Ndoiga inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ andũ a Ngai na mũrĩ andũ ende nĩ Ngai, na tũrĩrai Ngai ũyũ na mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre, tũgĩe na mũgambo ũmwe, mũhuhĩra wa coro ũkorwo nĩ ũmwe, igũrũ nĩ rĩkũigua na kĩrĩa gĩtũrigicĩirie nĩ gĩkũmomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtũre tha-inĩ cia Ngai. Mahoya-inĩ ma hwa-inĩ tũrĩambagĩrĩria o 1:30 o nginya 3:00, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũrĩthiaga tũkĩgĩaga na ũndũ ũcio. Na nĩ tũramwĩrire nĩ tũthondekete macini ya Skype,
witikire andu aria mari mabũrũri ma nanja nĩ moĩ ũhoro wa Skype na no tũgũthondeka ũndũ nĩ tũraria na technician ũndũ mũrĩhũraga na WhatsApp cianyu tondũ WhatsApp andũ a gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ tũgũcimenyera mũno. Skype nĩ tũkũ download na rĩngĩ tũgĩgakinya hau nĩ tũgũkorwo twacerangĩrwo hanini. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ wega kũ download Skype yaku ukikati kuhura Theophilus TV na ndiretĩkia nĩ tũkwaranĩria nawe na no tũhoe nawe no utuhoere no uturathime no utwire undu uria Ngai agũteithĩtie na maundu macio mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega. Nĩ wega mwambĩrĩrie ũndũ ũcio na nĩgetha Ngai witũ amũrathime na mũtigetigĩre ũmwanjĩrĩrie atĩ nĩ gwĩtigĩra twĩtigagĩra kĩgongona kĩu kĩanyu, tiga gwĩtigĩra kĩgongona gitũ, wĩtigĩre Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na njĩrĩire niĩ tondũ ndĩ itherũ rĩ ndahota gũka hau na itherũ ndĩ ninĩrwo, aca ti itherũ twĩna rĩo, ndamũtarĩria wega nĩ tondũ maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo icokia ihoreru nĩrĩninaga mbara na nĩrĩninaga ngũĩ. Ndakĩmũtarĩra mũngĩkorwo wĩ itherũ rĩ ũgĩthiĩ mbere ya Ngai tigaga gũthiĩ na gambuti, tigaga gũthiĩ na itherũ rĩu rĩaku, thiaga wĩ serious tondũ hĩndĩ ĩmwe nemwe no nginya ũgĩkoragwo wĩ serious. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩ wega nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, na nguga Ngai amũrathime na mũtũrie tha-inĩ ciake. Mũthenya wa rũciũ rũcinĩ nĩ njũĩ nĩ mũkanyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari na Ngai amuonekanĩre kuma mathaa-inĩ ma thaa kenda nginya thinacara, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno, nĩ mũhotete ngoro citũ na nĩ tuonete hinya na ũtugi wa Ngai. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Ngai amũrathime, andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai amũrathime, andũ arĩa twĩtanĩtio nao thamaki-inĩ wa Ngai Ngai amũrathime, na arĩa mũtahonokete mwĩtĩkĩre kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, tabarĩra-inĩ yanyu ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩhoya hamwe, tũgĩtĩkia hamwe na tũkĩinainia rũthingo rwa Jeriko hamwe. Nĩ nyitĩte mawĩra maingĩ mũno ma andũ na ngagega na ndirenda kũmaraha, ndienda kwaria kana gũcokanĩrĩria thutha wĩra-inĩ ũrĩa ndutĩte, no nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Paybill namba itũ nĩ ĩyo 400-1981 na ndiretĩkia nĩ kũrĩ andũ maramĩhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũkamĩhũthĩra ukaruta sadaka yaku, ukaruta fungu lako la 10, wathiĩ paybill namba-inĩ, wathiĩ lipa na M-Pesa-inĩ, wathiĩ paybill namba-inĩ ĩgũgwĩtia namba ĩno ya 400-1981 ya gwĩtia account ũkwandĩka rĩtwa rĩaku, kana wandĩke offering, kana wandĩke tithe, kana wandĩke mahoya ma hwaĩ-inĩ, kana wandĩke Joshua 6. Ndonire andũ nĩ marohĩga mũno mareĩtania kiumia kĩrĩa tũrathoma, okorwo tũraria ũhoro wa guoko kwa Jehova marandĩka guoko kwa Jehova, okorwo tũrathoma ũhoro wa Joshua 6 marandĩka Joshua 6. Thingo ici ikĩmomoka, Ngai witũ aromomorera thingo cianyu, na thingo iria imũhingĩrĩirie nĩ ndĩretĩkia nĩ ikomomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa ũtarakĩra nĩ ũgũkĩra, harĩa ũtaroima nĩ ũkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũtigwĩtigĩra ndaimono hĩndĩ ĩngĩ, tũtigwĩtigĩra caitani, twĩtigĩrĩte hinya wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona arĩa marutaga magongona ũtukũ na mũthenya maigue, twĩtigĩrĩte igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barici. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugĩre kei tũhoe. Ndahitha ndungata ici ciaku thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ũtukũ wa ũmũthĩ, arĩa kwao kũrĩ ũtukũ na arĩa kwao kũrĩ mũthenya maikarie no mamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thingo cia andũ aya nĩ ndĩretĩkia nĩ ikũmomoka Ngai, thingo citũ nĩ njũĩ nĩ ikũmomoka Mwathani, thingo cia bũrũri nĩ ndĩretĩkia nĩ ikũmomoka nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Nĩ thengio we mũthamaki we ũhotithagia andũ aku ũtungata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Angĩkorwo hau no wende kũhonoka uga thutha wakwa, thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩyo ndahoya ĩthambie na ĩtherie. Ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani, hote gũtũra ndĩmũtungatĩte mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũhonokia na gũthura na kũnyamũra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani tũndahondetĩkia na ndacokia ngatho. Ndahitha ndungata ici ciahonoka moko-inĩ maku, ndamathĩrĩria roho waku mũtheru amarute na amathomithie kiugo no tugi na wega waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani tũtahona twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkirĩrĩria gweterera mũgambo wa Ngai. Tũkĩrĩkia ithe witũ ũrĩ igũrũ, kana wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩ njenga tũrĩkie naruo. ndamũthaitha mũkirĩrĩrie na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo
na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, na mwĩtĩkĩre kirĩrĩrie, ndamũthaitha mũkirĩrĩrie nĩgetha tũmomore rũthingo rũrũ hamwe na nĩtũkũrũmomora. God bless you. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.